Bisha ikuhana gũkiaro-inĩ gĩa Ziwani gũkũ kaunti ya Nairobi rĩrĩa mũthaki wa gatagati wa kirabu kĩa Everton rigi-inĩ ya Ngeretha ekinyirie icera-inĩ rĩake rĩa thikũ ithatũ gũkũ bũrũri-inĩ. Leon Osman ũrĩa nĩ midfielder wa Ngeretha athakĩte ngucanio 433 na kũingĩria bao 57 hĩndĩ ũtungata wake kirabu-inĩ kĩa Everton mbere ya acurĩtie iratũ cia gabira. Nĩugĩte atĩ Kenya ĩrĩ na iheo cia mwanya mũbira-inĩ wa magũrũ thengia ya wagi wa iharo njega kũrĩ imwana ciagĩrĩirwo nĩ kuonania taranda ciacio. To see that the quality that the players are still able to produce has been fantastic individual skill. Osman arekereirie ndũmĩrĩri ĩno thutha wa kwĩrorera ngucanio gatagatĩ ga kirabu gĩa Githurai All Stars na Santon FC kũrĩa Githurai All Stars mayũkirie ũhotani wa bao 1-0 kũgerera mũkwanjũ wa mũthaki Joe Abongo ndagĩka-inĩ ya 35 mũno makĩria agĩkenio nĩ mũthaki wa kirabu gĩa Tusker Danson Kago. Muoroto munene wa icera rĩa mũthaki Leon Osman gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kũhe ũteithio wa indo cia mũbira harĩ irabu cia icagi-inĩ nĩguo gũkũria iheo cia mbeũ njĩthĩ. Hĩndĩ ĩyo marĩtwa ma athaki 25 a Harambee Stars nĩ marekereirio mbere ya ngucanio cia Sekafa kwambĩrĩria. Amwe a arĩa magwetetwo nĩ hamwe na Boniface Oluoch agĩtongoria mwena wa goalkeepers, Musa Mohamed, Harun Shakaya, Wellington Ochieng marĩ arangeri kana defenders, nao Ernest Wendo, Kenneth Muguna, Duncan Otieno marĩ athaki a gatagatĩ na Wagwimi Bao magatongorio nĩ Samuel Onyango ũndũmwe na Stephen Waruru wa Ulinzi Stars gatagatĩ ka angĩ aingĩ. Mbĩtĩka ici cierĩgĩrĩirwo gũtabanio mweri 3 mweri twerekeire. Handũ-inĩ ha Kameme TV haro-inĩ njĩtagwo Mwĩhaki wa Ndogo.